Leo na mbica guoko-inĩ kũrĩo ya mũthuri ũgwĩtwo Museveni, president wa bũrũri wa Uganda ũrĩa wathanĩte mĩaka ĩracũnĩria gũkinya 40 nĩ aretha gũtongoria itĩna rĩa mũgwanja. Rĩu ena mbica yake haha nake agĩikia maratathi make irebe-inĩ thutha wa gũkĩmaka na maramakagĩra thĩinĩ wa iraĩ. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. No karatathi gaka ka mbere ũhoro ũrĩa ũngĩ ũhetwo ritũ nĩ kĩrĩa kĩratũma thirikari ya Trump, thirikari ya Amerika gũkorwo ithiĩte na mbere gũkĩa na thiritũ njega mabũrũri marĩa mangĩ makĩhutio nĩ mĩkana ya kĩwonjoria ũhoro wĩgiĩ ũthami. Bũrũri wa Kenya ndũkoretwo ũgĩtũngio igũtha kuma hĩndĩ ĩrĩa president wa 46 Joe Biden akorirwo akĩehera wathani-inĩ kũrĩ Januari ya mwaka wa 2024. Thingira wa iregi wa White House nĩ gwatanyagwo tondũ mũtongoria wa bũrũri wa gatano William Ruto nĩ mamatĩtie thiritũ na thirikari ĩyo ya Joe Biden. Trump angĩoire mathaga ma wathani, Kenya nĩ ĩngĩakorirwo ĩkĩũrĩrwo nĩ umithio mũnene. Ĩndĩ ona kũrĩ oroguo thutha wa gũka wathani-inĩ, Trump nĩ onekanĩte gũthiĩ na mbere akĩgĩa na thiritũ njega na gũkorwo akĩgitĩra bũrũri wa Kenya. Rĩrĩ mabũrũri marĩa mangĩ tũrigainie makoretwo magĩtũngio igũtha inene mũno, hamwe na kumwo marũa ma visa na nginyagia na mĩkana ya ũhoro wĩgiĩ icera mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageria kũmũrĩka kĩrĩa kĩratũma Kenya ĩkorwo mabuku-inĩ mega ma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũhoro wa mbere ũrĩa ũkoretwo ũracũngĩrĩra Kenya ĩkorwo ĩrĩ na ũiguithanio na kũrĩa mũciĩ wa Washington DC nĩ atĩ harĩ mabũrũri marĩa mangĩ mothe ma Afrika irathĩro, Kenya no kuo andũ metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩheo visa cia ihinda iraya, na nĩ kũrũmĩrĩra ũiguithanio wakindĩrirwo kana gũkinyanĩrio kwambĩrĩria tarĩki 21 Januari ĩno ya mwaka ũyũ wa 2026. na Kenya matigũbatarania gũkorwo makĩrĩha bodi ya makĩria ma ciringi 645 nĩguo gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũngĩthiĩ arĩa tũrigainie ta Uganda, Tanzania hamwe na Burundi na mabũrũri mangĩ, nĩguo mũndũ aheo visa kũrĩa ya gũcera Amerika nĩ arabatara kũrĩha 645 mbeca iria hihi agacokerio angĩgacoka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kaũndũ kau kangĩ Kenya ĩgunĩkĩte nako nĩ ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩgiĩ thũgũrĩ ya indo ngũrani. Gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa indo iria bũrũri wa Kenya ũrendia kũrĩa Amerika nĩ igathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%, no mabũrũri marĩa mangĩ mahutĩirio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 10%. Yani ũngĩringithania Kenya na mabũrũri mangĩ 32 gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Kenya nĩyo ĩrĩ na igoti rĩrĩa inini mũno ĩragathĩkĩrwo harĩ indo iria irendio kũrĩa Amerika. Amerika ikinya-inĩ rĩu ĩrongoreirie kũgitĩra indo kana biacara na ũtonga wakuo. Hau hangĩ nĩ atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo harĩ mabũrũri 20 thĩinĩ wa thĩ. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo harĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri marĩa metagwo NATO. Rĩu harĩ mabũrũri 20, Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo marĩ na thiritũ njega na Amerika ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiga ũgitĩri, na ici ciĩha karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga 4 hamwe na karatathi ga 5 ka ngathĩti ĩno. No ndathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gavana wa Kiambu ndagĩtarĩ Paul Kimani Wamatangi. Mũthenya wa ira igoti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ rakorirwo rĩkĩmũtũngia igũtha inene mũno tondũ Wamatangi nĩ arathuthurio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. EACC maracukĩra Wamatangi ũici kana ngukumio ya ciringi mirioni 813 813 million, na arerĩkana mbeca ici ciĩgwatĩirwo hĩndĩ ĩrĩa atungataga arĩ seneta wa Kiambu, nĩ atungatire mĩaka 10. Rĩu EACC nĩ marathire igoti-inĩ na marahoya indo ciothe iria irĩ akaunti-inĩ cia bengi cia gavana Wamatangi hamwe na mũtumia wake, ciana ciake ro hamwe na andũ angĩ 10 ikorwo ikĩhingithio kaimana. Iria irahingirwo cirĩ thĩinĩ wa kambuni ĩretwo King Group Company, King Realtors, ũhoro wĩgiĩ King Consultation Company, Quick Fix,
Auto Garage oro hamwe na Lab Plus Oil and Energy Company nicio kambuni iria utonga wacio na akaunti ciacio cia mabegi irakorirwo ikihingithio muthenya wa ira kurumirira ihoya riri kuria rirehetwo ni EACC na kurerikana kambuni icio ni ciagunikire na ciringi icio milioni 813 gatagati ka mwaka wa 2017 na 2022 hindi iria Wamatangi akiri senator thiini wa kaunti ya Kiambu ona gutuika ni akoretwo agikana mahitia maya akiuga ni uhoro wigie bara cia kiuteti akoretwo agigitungio. Ndathie karatathi-ini gaka na ka ngathĩti ya Nation na gũkũ nĩ ũhoro gakana nĩ icio twa cia Trump na thirikari ya Kenya. Karatathi gatandatũ, right? Aha niho ũhoro wĩgiĩ mĩario ya kũmba thiritũ na ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti gatagati ga ciama cia ODM na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA rĩu gatarũ nĩ karahũrirwo mũiko na nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgomithania kanjũ nene ya kĩama gĩake kĩa UDA kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Tũrakũmenyithĩtie ũhoro ũyũ mohoro-inĩ maitũ ma mũthenya wa ira rũcinĩ. Rĩu kamĩtĩ nene kana kanjũ ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ maraheire mũgathe William Ruto wĩigĩrĩrĩki wa kwaria na mheshimiwa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Oburu na Ruto nĩ megũkorwo makĩũmba kĩrĩa kĩretwo technical team kana timu ya mwanya ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthugunda ũrĩa gũkũgĩa na mĩario na kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti ũrĩa ciama ici ikagayana no gathire fainali president mũnini wake hamwe na iturwa ingĩ angĩkorwo nĩ makahotana ta iturwa cia minister iria ODM magĩkorwo makĩgaĩrwo. Kĩama kĩa ODM kĩrĩ na mĩkana hamwe na maũndũ marĩa marendekithia thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩ maroiga no nginyagia mũnini wa president kana mũndũ ũrĩa magathurwo hamwe na Ruto irebe-inĩ agakorwo umĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. ODM nĩ merĩga gũkorwo na mũcemanio wao kũrĩa mwena wa Kilifi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na magakindĩra nĩ megũkorwo makĩaranĩria na ciama iria ingĩ no moigire mbere ndaya megũkorwo makĩenda kwaria na kĩama gĩkĩ kĩa UDA na ciha karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno. Karatathi ka mũgwanja na ici nĩ ũgũcigwo mohoro-inĩ maitũ. Ithurano nĩ irekirwo kũrĩa bũrũri-inĩ tũriga-inĩ wa Uganda ona gũtuĩka kũrarĩ na andũ gũcerithĩrio gũikia kura thutha wa macini iria ikũranaga irore cia ikia kura kana Kimskit kwaga kũruta wĩra na kamĩtĩ ya ithurano ĩraiga andũ no magĩikie makĩhũthĩra ibandĩ ciao cia bũrũri. President Yoweri Museveni akoretwo wathani-inĩ kuo kuma mwaka-inĩ wa 1986 na nĩ arakĩenda gũgĩkorwo agĩtongoria rĩngĩ. Marang'ethanĩra na mwanake no tũmwĩte mwanake egwĩtwo Bobi Wine kana Robert Chagulanyi rĩtwa rĩa kũnanio etagwo ghetto president kana president wa icagi cia mataũni-inĩ nĩ wa mĩaka 43 nĩ ũmwe wa atongoria mũgwanja mũng'ethanĩro arĩa marĩ thĩinĩ wa irebe na ithurano ici maumĩrĩra mangĩ nĩ ũgũkũigua mohoro-inĩ maitũ mekwanĩrĩrwo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Muthenya wa ira maranĩrĩirio ro kura nini mũno Museveni agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana. Ndathiĩ page 16 ya ngathĩti ĩno ya Nation nĩ katuni nĩho karĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakora mũthuri ũrathiĩ akĩanagĩrĩra na gĩkero. Ũyũ nĩ Ndĩndĩ Nyoro arathiĩ akiugaga CDF is enough. Kĩgĩna gĩa CDF nĩ kĩiganu na no gĩkorwo gĩkĩruta wĩra no aragĩkorwo agĩthiĩ akĩũria ambunge arĩa angĩ nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ mũroiga kia mbeca cia NGCDF mũroiga itingĩigana. Aroria hecimu harĩa angĩ tondũ moigaga hihi no anga kaũndũ ekire ciria itirihĩte. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia Africa Cup of Nations nĩ iragĩkinyire faino ĩgathakwo Jumapili thaa 4 cia ũtukũ. Timu ya Morocco aharĩria magĩthaka na timu ya Teranga Lions ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Senegal. Shesheni hakuhĩ nawe.